Hallelujah.
marigoine. Ai Johnny marigoine yagore kiugaga geni. Etondo twainithania we muga yo tondo twainithania. Ai tondo twainithania we kanyoni muthemba u. Ende kanyoni kaja e muga ya de kanyoni kaja. Ai de kanyoni kaja e kanyunyeire nyukwa beu. Wani ndiga kuyera e muga ya ndiga kuyera. Ai ndiga kuyera e na kuyeyo kiuga nendie. Kayurithagia ku e muga ya kayurithagia ku. Ai kayurithagia ku e thororari rukarara. Ndeithagia gĩtuamba e muga ya ndeithagia gĩtuamba. Ai ndeithagia gĩtuamba e ya mĩkenge ya mĩtheri. Moici na mũiyerwo e muga ya moici na mũiyerwo. Ai moici na mũiyerwo e moici na mũcũthĩrĩria. Hey. Ati mwitaga? Witeithie cultural dances. Uhoro wanyu turiega. Muinaga wega uguo? Na mwe miji. Yeah, no metagwo ndia. Athuri metagwo noe. Tutamunyita ogeni muno na muraina wega muno. Gikundi kyanyu mwambiririe ri? Twambiririe ihinda ta ria mwaka umwe muthiru. Nugo tukoretwo tukibanga uria tugucemania na tukanyitanira nigetha tuikurie tawana youth. Turacoka Ngai aratuteithia aratuhe muheshimiwa mwega urenda youth riu agatukiria kuu tugwite thi agatukiria Muheshimiwa Julius Macharia kijana wa mtaa. Niwe umuete? Niwe tuoete ona gukinya haha ni Macharia tumite tukinye. Witeithie. Riu mukoragwo mugika atia? Ni tuinaga tukona marebeta na ni turutaga mawira ni twitagwo tugathi kundu ta mothoni-ini nyumba ikihingurwo ngurario-ini maundu mo mothe ni tuthiaga. Mucemanagia ri? Semanagia wiki maita matatu kuma 5 tukarikia 6:30. Mukarikia 6:30. Mukoragwo mugika atia hindi ria mwacemania? Twacemania twambaga kubibanga uria tugukorwo kiama giki gitu tono nginya tukona discipline no tuhokinya tukorwo tugiteithio na tugikorwo tukibanga rwimbo no nginya tukorwo ni miturire itu turabanga koguo twanyitanaga tukakirana uria tukwambiriria nigetha mundu gwake twathi wira ta ucio gutikae kununga gitunguru niguo ni mukoragwo ni mwitaga andu angi ni welcome kana ni munyitaga ngiugeni aria marenda kwiyungana ni tumanyitaga na turi ingi muno ithui no kurugamira turugamirire muri andu igana turi koragwo gikundi andu 30 no ni mwendaga andu angi kuma witeithie maikire ni twendaga mundu angienda kuikira ngika atia okaga tugakimwira mutaratara witu ni uyu na tutire kindu tukwenda witeithio ke tunyitanire tugakorwo wikarite indo nako niguo na hihi andu makoragwo magiciria mundu wothe wihumbite nguo ta ici ni mundu mukuru twikite uguo ni twendaga kumenyerera unduire witu mugikoigaga rurutari njau nikuhuka ruhukaga koguo ithue ni tuthiaga kuria cucu haria twirutagira he cucu tukoraga nigetha tutaririe nyimbo no uria twagirirwo gwika ugikuyu-ini na riu ri no nyende gukorwo ngiaria na mwanake umwe no uke haha hihi kiroto kyanyu ni kiriku witagwo atia tagwo George Mburu kwa kabore wa Mburu kai muhana ina na niki muhana ta muhana Mburu wa Ndungu ndorire kwa gioka gwitu kuri ndorire kwa ri ungi riu ri George ri niki getumire we wikire gikundi-ini giki ndendire gikundi giki ni tondu ninyendete gukorwo ngiririkania na hau thutha uria gwekagwo tondu andu ni mariganirwo ni maundu ma na hau thutha gabere riu makenda nyimbo iria ciroka thaa ici makariganirwo ni unduire wa hindi iyo ya tene niguo na riu wita mwana kiongira na kiaria angi me mucii matenda gukorwo magika maundu ta maya marenda gukorwo mena maundu ma swag maundu ma kiungimera atia ingimera gutire kiega kiuma hega na no nginya turute maguru ngonia nigetha turute wira niguo na hihi gikundi kyanyu kiroto kyanyu ni kiriku kiroto gitu ni tukachieve goals nigetha o uria turathie tuthi tukinyirite cioneki citu ni tondu tukiambiriria undu to kwambiriria nigetha twiragwo ni he undu twikaga nigetha tuone umithio witu wa oro muthenya tondu giki nikio gibarwa gitu na riu muonekaga atia mundu angienda muke ngurario yake mundu angienda muke kuhingura nyumba muonekaga tuheanaga contacts citu
nigetha mundu angitubatara no atukinyire. Yes. Ni iriku? Ni 0715 196 532. Na brother Enegagihana. Niguo. Namba ege ni 0708 Niguo. 924 290. Thegio muno reke twarie na akiona kene drona ni ena microphone kwa hanatia. Kwa gafio. Ukiingira gikundi giki nikiwe hokete. Hihi mundu munini rimwe ri ni akinyaga handu akenda kurwo ni hinya kana ukona hihi maundu mari ogeretie ta mataratwana na hihi no ria ungienda muturira waku ukorwo hau mbere ni etani ndi muini nyina nyimbo cia kugoca mwathani na uini ungikorwo wi thiini waku ukumaga uguo ta githuku nindendire kuguciririo muno ni gikundi giki andu ndamakorire magi perform na ngicamania nao atugikara thi tukiaranĩria gikitire ona gitianyitete mĩri wega tukinyitana hamwe twita mbeũ njithi tukiuga tutikuira tuguthi na mbere hau niho mweshimiwa aigereire nake agitunyita guoko na nikio turugamite uguo uguo mundu munini wi hau ureira kana mundu wi witeithie hihi kana general ta Kenya yothe andu anini tutige kuira twihurie tondu he maundu tungika ta riu kuina guku ni gutuhe arengi mutu amwe itu turi aciari ndi na kahende rarera no nginya ingiumagara we na kahe we na people ndi na people as a people as a having people wakiona riu no nginya twihurie ta mbeũ njithi na tweterera ati mawitha hati white collar job maundu maya ma unduire andu ni mamamicite muno na tungimarehera ni megukorwo makenete muno. Thank you so much. Reke turingithie rwimbo nigetha tukorwo tukirikiriria oguo kana wina kaundu kwenda kuongerera kaundu ingenda kwira andu abiteithie kuria nyumite niguo tunyitirire muheshimiwa witu tondu wira uria turutire ni wira munene muno wakora atumia akuru athuri andu othe ni ahotete gutunyitithania no ndu riekite wa bata muno gutire mwana we muci no guthoma marathoma koguo no njuire Ngai arathime macaria na tongoria cia giothe wa kape na Museke Manuoka na Wakarema Ngai amateithie tondu me wodi imwe othe maria atana na kiasi ange marenda kuingira gikundi kianyu nigetha muthereme tungiguaga na kiothe me kwanyu no tukene muno na mwakithuku mari mukamaikia kindu ya macho ndio tuthie na mbere na no tugeithanie muci gigeithania baruya oka geithania ni ndageithia mami witu we na people kiambiririe na people tucoke mamwe kegeithia mutumia wakwa haria witeithie Nancy Wanjiku na kahe gakwa Ernest Buru na wapenda sana na mami witu ekuria Karati na Kabe ndamugeithia Nancy Nyambura na baba itu Simon Iburu na brother ciakwa ciothe uria haria 44 no uria we kuria Mombatha NYS we mutumia waku ndukimwirio kaundu haya mutumia wakwa ni ngwendete muno no ageithia people yake haha geithia people ndageithia switi wakwa kuria mwana wa Nyeri kwarutagira wira kabisa na aciari akwa mathina mbere na kuhunjia arata akwa kuria Nyacaba wa Joyce marutire Ngai wira biu ni tondu guku thi tuhetwo wira ucio koguo no nginya turute switi waku etagwo Daniel Irungu na twana twakwa ndatugeithia aciari akwa ni Beatrice wa James Kamau wendeire switi waku ki ndimwendeire tondu ni oyo gutikia family yake we ndukimwendete atwendete ayakicio takoine riu reke tuthunguthe turikiriria maswiti manyu ni ndamageithia on your behalf andu aria mena people ri ndamugeithiria nituko na nitwakena muno ni undu wanyu guka turuthie nigetha muinuke itiguo kana ni mukurara nitwakena muno turare tokeine Kenya ni kuo gwitu Kenya ni kuo gwitu Kenya ni kuo gwitu Kenya ni kuo gwitu utakagoto Kenya ni kuo gwitu Kenya ni kuo gwitu Kenya ni kuo gwitu Kenya ni kuo gwitu president na deputy Kenya ni kuo gwitu Kenya ni kuo gwitu Kenya ni
nĩkuo gwitũ. Nyone thwariga ng'enie. Kenya Kenya, Kenya nĩkuo gwitũ. Tũtekagoto guoye. Kenya Kenya, Kenya nĩkuo gwitũ. Kenya Kenya, Kenya nĩkuo gwitũ. Na ithuĩ mũkuona tumĩte o mũciĩ. Kenya Kenya, Kenya nĩkuo gwitũ. Wandinane o mũciĩ. Kenya Kenya, Kenya nĩkuo gwitũ. Ngai na tũnyitane. Kenya Kenya, Kenya nĩkuo gwitũ. Tũtekagoto Kenya Kenya, Kenya nĩkuo gwitũ. Kenya Kenya, Kenya nĩkuo gwitũ. Mũkuona na ithuĩ mũkuona Kenya Kenya, Kenya nĩkuo gwitũ. njĩthĩ na yenda wĩra Kenya Kenya, Kenya nĩkuo gwitũ. Tũtekagoto Kenya Kenya, Kenya nĩkuo gwitũ. inya nyũmba ĩno itũ Kenya Kenya, Kenya nĩkuo gwitũ. Warerirwo na iria na nyama Kenya Kenya, Kenya nĩkuo gwitũ. Iria nyothe